Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Wandetwo mbaretwo maingi o mundu no guorio wake. Ngogweta mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo. Urokire urangunura urekirwo guorio mweru Jehova urotogira. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Jehova we mokunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu muingi muno. Ugituma moroguo agikua ni mehia maito gitukunoroko moine tithero we mokunoria. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Wakorire Gideonie kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia Baali na kia Ashera. Tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gituika njamba nene akiruirira Isiraeli. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Lazaro birira-ini matuko maingi nginya
agĩtuĩka mũtongoria kĩruta Isiraeli Misiri. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu, na tondũ wewe mwĩyoneri ũkĩrorera Jakubu, ũgĩkenio nĩ Jakubu, ũkĩmwenda na ngoro yaku, ũkĩmũcenjeria rĩtwa. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Oh, hallelujah. Jehovah nuhotaguo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta
wambate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kuu nikuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo o haria hothe muri athikiriria neroreri a Theophilus TV murata wa Ngai gatia Ngai na ngambararia Ngai rucine rwa muthenya wa umuthi na tukanenehia ritwa riake na tukambararia ritwa riake na tugatogiria ritwa riake tondu ni mutheru na ni Ngai muigua tha na ni Ngai wa magegania ni Ngai kuga na gwika ni Ngai ucenjagia ni Ngai mugaruri na ni Ngai wagirire guteo maundu-ini mari mothe twi thiinie kana turi muthenya-ini wa Saturday
kana Jumamothi uria tucemanagia nawe kumoro thaa 1 nginya thaa 3 tabarĩra-inĩ tiĩngĩ no nĩ ya thigari cia Jehova, na thigari ngwĩraga nĩ mĩthemba yothe. Mũthigari wa Jehova o ta ũrĩa gũkorwo kwĩna thigari mĩthemba ĩtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ Kenya police, nĩ kũrĩ army, no thigari acio othe marĩ kategori-inĩ cia thigari cia Kenya, na tũgagĩtĩĩa Ngai. Na ithuĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai tũkoragwo twĩna thigari mĩthemba yothe. Nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa ushering team, na no thigari cia Jehova makĩruta wĩra ũcio, as long as mũndũ nĩ aruta wĩra ũcio na ngoro theru, ena ngoro yendete ũndũ ũcio na ngoro ĩhokete Ngai. Nĩ kũrĩ na gĩkundi ona kĩrĩa kĩhataga kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa nja, ona kĩo no thigari cia Jehova. Ona arĩa mathambagia kũndũ kũrĩa kũngĩ gũkorwo gwĩ gũthaka na gũkagĩrĩra kũrĩa mũndũ atangĩikara ategũcera, ona andũ arĩa mathambagia kũu ona no thigari. Mwathani arogocwo. Ũguo thigari twatungatĩri, thigari nĩ any department ĩrĩa mũndũ ciarĩ na arũgamĩte akoragwo arĩ mũthigari wa Jehova. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna thigari cia mwanya, na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Arĩa tũrahotire gũcommunicate nao ihinda-inĩ rĩa hakuhĩ mũno, kana mahinda-inĩ maya ma thikũ ĩmwe ta igĩrĩ ũguo, na marakĩoneka, na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, ona nĩ tondũ wa short notice iyo na magetĩkĩra gũka, and we thank God for that. Ngwendaga tũhoe nĩgetha tũgĩcoke tũkĩone thigari iria twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩthiĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe magĩtwĩra hai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Reke tũhoe kanitha. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o rĩngĩ twathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku, twarĩambararia, twarĩtũgĩria na kũrĩnenehia rĩĩtwa rĩaku, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya na gĩcenjagia, kĩgongona kĩgarũraga na kĩhingagia. Ĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ mega, ĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ ma ũtugi, ĩtĩkĩra gũtũririkana na njĩra nene na njĩra ya magegania, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova, ndarĩtũgĩria na kũrĩgocithia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩteithia rĩĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru na kĩihũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrotĩĩka, rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrotũra rĩambararĩtwo ikĩro-inĩ ciothe. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe. Ndarĩgoca rĩĩtwa rĩaku Jehova, ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku mwene hinya, ndarĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku mwene riri, ndarĩteithia rĩĩtwa rĩaku mwene thayũ, ngĩtheria na kwamũra gĩikaro gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ ũtungata-inĩ wa thigari cia Jehova, mũtũra muona mwene hinya-rĩ, ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩnenehia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩgoca na kũrĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku, ona kũrĩnenehithia rĩĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩra na gũtũthamakĩra, ĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, ĩtĩkĩra gũtũririkana na njĩra nene na njĩra ya magegania. Rĩera rĩrĩ nĩrĩo twarĩria, rĩtĩkĩre kũigua na gũthikĩrĩria mũgambo waku, ona gũtĩkĩra gũkinyia ndũmĩrĩri yaku kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria mwena-inĩ wa Theophilus TV, kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria mwena wa online. Kanitha twaũrathima mũtũra muoyo, twaria hinya mwerũ na ũtugi mwerũ, twaria tha ciaku kĩgongona gĩtheru. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩtia hinya mwerũ tũgĩtungata. Ndetĩria timu ĩrĩa twĩnayo ya thigari mũthenya wa ũmũthĩ, ndametĩria hinya mwerũ, ndametĩria ũtugi mwerũ, ndametĩria tha ciaku na ũnene waku, ndametĩria ũkaru waku na ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Tũharũrũkĩra na ũndũ wa tha ciaku, tũharũrũkĩra na ũndũ wa ũnene waku, tũharũrũkĩra na ũndũ wa wagĩrĩru na wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi.
nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na ũnene waku, ndaria ũkaru waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndetia hinya mwerũ, ndetia ũtugi mwerũ, tũgĩtungata mũtũra muoyo. Attack cia mũthemba wothe nĩcio ndagira kĩene, nĩcio ndaharagania na ndokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndaria thayũ waku Jehova, ndaria ũnene waku na ũkaru waku, ndaria ũgitĩri waku mũtũra muoyo, ndaria ũrĩithio waku na ũnene waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Harũrũka na ũndũ wa wega na ũtugi waku, harũrũka na ũndũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku kona-inĩ inya cia kĩgongona gĩkĩ gĩtũ itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus mũtũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ mahinda-inĩ na mathaa maya mũtũra muoyo nĩwe twehokera kona-inĩ inya cia kĩgongona gĩkĩ ona cia itũra rĩrĩ. Jehova, ĩtĩkĩra gũthamaka, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra gũtwĩka wega, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra na gũtũgitĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndaria thayũ waku Jehova, ndaria ũnene waku Ngai, ndaria ũgitĩri waku Ngai, ndaria ũrĩithio waku Mwathani, ndaria ũnene waku na ũkaru waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na tha ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mũtũra muoyo timu tũrĩ nayo ya Theophilus Media, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ngai marathime no meke maũndũ mega, maririkane na ũndũ wa tha ciaku, meke maũndũ mega na maũndũ ma magegania nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Aba Father, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho na ithuothe kanitha harĩa hothe tũrĩ, wĩ ũratũrĩra mwena wa Theophilus TV, reke twĩtĩkĩre kuga amen, amen and amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu itekũrĩa ihinda iraya nĩgetha wendaga tũgeithio nĩ timu ĩrĩa twĩ nayo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Magĩthagathaga manengererio microphone nĩgetha matũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima, nĩ ekũmeka maũndũ mega, na Ngai nĩ mwagĩrĩru na Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũgũthoma tu kiugo mũhari ũmwe tu nĩgetha mũira wa manengererio microphone, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa thimo 16 kĩranjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha. Thimo 16 kiugo kĩa Ngai kĩraria ciugo njega cia bata na cia goro cia gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra andũ arĩa metanĩtio na Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Atĩ ndeto njega nĩ ta ũũkĩ igĩcamwo imũrĩo na harĩ mwĩrĩ nĩ ũgima. Mwathani arogocwo. Atĩ ndeto njega no ta ũũkĩ mahinda marĩa ũgũcamwo, ũkoragwo wĩna mũrĩo na harĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũrĩ ĩkĩingĩra harĩ mwĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũrĩa tũkorwo tũkĩwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no nyende tũmenye, no nyende tũtaũkwo atĩ nĩ ũndũ ũrahananio na kĩndũ kĩ mũrĩo ta ũũkĩ. Mwathani arogocwo. Ũrahananio na kĩndũ kĩ mũrĩo na gĩthaka ta ũũkĩ. Na no nyende tũmenye na tũtaũkwo, in every capacity that you are serving our God, no nyende ũmenye na ũtaũkwo thĩinĩ wa that level that you are in, ũgĩtungatĩra Ngai, ũndũ ũcio ũngĩũtĩa, ũndũ ũcio ũngĩũkua na ũritũ, ũndũ ũcio ũngĩũkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũcio ũngĩũtĩa wherever you are, Ngai nĩ ekũharũrũkia kĩrathimo gĩake. Ũngĩmenya ũndũ ũrĩa ũrawĩka
ni undu mwega na ni undu wa bata. Ni hari kiugo oro muthenya wa ira turathomire na no nyende gukuhuteria kiugo kia Ngai kiranjiraga atiriri na no nyende guguthomera ni njui Ngai ni egukurathima. Twathomete muhari wa 13 o thimo 16 twathoma muhari wa 13 ati muthamaki akenaga hari rugongo hanini hari athamaki kumaramara ni undu wi magigi. Uguo kindu kiria na nikio ndaria uhoro wa gutia undu uria mundu arawika utungata-ini wa Ngai. Ni kuri mundu Ngai etaga ukarehwo thiini wa nyumba ya Ngai o korwo tu muthikiriria na mwirori wa Theophilus TV ukihata nyumba-ini yo ya Ngai, ungiruta undu ucio na gitio, ungiruta undu ucio wendete, ungika undu ucio kuma thiini wa ngoro yaku, ni kuri kirathimo kia mwanya mundu ucio akigwatagira. Ni kuri undu wa mwanya mundu ucio awigwatagira. Ihoya riakwa ni atiriri, let us stop ohoro wa kwenda atireke ndwike ndani, reke compete ndwike ndani, reke ng'ang'ane ona ni ndugame ithenya-ini riria ndani arugamaga. Ingienda umenye no taukwo o mundu ni kuri kiria Ngai agwitiire, na nie ni kuri kiria Ngai anjitiire, na njitite ari na gitumi, na we agwitite ari na gitumi, akuhandite handu haria akuhandiire ari na gitumi. Ritwa Ngai witu rirogocwo ati hari mundu etirwo muthamaki ati atuikaga muthamaki, na nigo kio kia Ngai kiatwira muhari wa 13 atuikaga muthamaki ni tondu wa kwaga gwika undu umwe tu. Kiria gicungagiriria uthamaki wa Roma 12 ni amu uthamaki urumagio ni waragania. Riria warugama thiini wa Ngai ni egugutua muthamaki, no warugama no theru no thingu, uthamaki ucio karuma guoko-ini, utungata ucio ugakorwo wina maciaro. Kiria gigutuma undu uria urawika ukiriririo ni mundu igatuika ni kindu kiega ti mundu angitonyia kara nacona akaigua ri kindu kiega na kindu gia kwiririo na kindu gia kwendeka. Project ire unjire ni urikiria na ni njui Ngai ni egukurathima nigetha tukigeithio ni ageni aitu muthenya wa umuthi, na ni njui Ngai ni egukurathima na ni kumwika maundu mega. Andu a Ngai ndoka hakumwira atiriri, undu uria urawika ni urahananio na uki ariguo kindu kiria kiega na kimurio. Ati ndeto njega utungata mwega ni ta maruru ma uki wao, ni ta mururu wa uki hari ngoro ina murio na hari mahindi ni ugima. Mathani arogocwo ati thiini wa ngoro irehaga murio na ikira ugima hari mahindi-ini ikarehe ugima. Undu uria urawika ari na ari ithe witu wawika umite thiini wa ngoro yaku. No ririkane 16:12 kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati hari mundu wetirwo muthamaki, uthamaki utungata-ini no ukorwo wi muthamaki ukihunjia, no ukorwo wi muthamaki ukiina, no ukorwo wi muthamaki ugithambia kanitha, no ukorwo wi muthamaki ugibanguthaiti, no ukorwo wi muthamaki thiini wa uhoi ukihoya, no ukorwo wi muthamaki ari na ari ithe witu ona ugithambia cioro, no ukorwo wi muthamaki utungata-ini uria urawika warugama na wahanda wimenyete na witaukitwo. Ngai witu ti gukureha kurehaga thi, no indi ni kwambararia ngoro iyo na akamitirira na akaminyitirira na njira iria yagiriire. Reke tutue matua mega, reke tutue matua marumu, reke tutue matua mathaka ma gwika undu uria wagiriire, na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru. Ari na ari ithe witu kiria gikurumia utungata ucio turi urirukaga, utungata ucio turi uthakaraga, utungata ucio turi ugemete thiini waku ni guturia utheru, ni guturia uthingu na guturia uhoro wi wa ma. Wini ucio waku ihoya-ini riaku warugama na njira iria yagiriire ugutura urirukaga maundu mega na maundu mathaka. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Karibuni sana nigetha tugeithio ni thigari cia Jehova iria twina cio muthenya wa umuthi, na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega
nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngwendaga mambe matwĩre hai na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmeka maũndũ mega. Nĩ timu ya bata na ya goro na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you. Tũtikĩrwo hai. Yes. Mwathani agocwo ani ngeto Joju wake nanda na ndi muno kurushini rwega pastor ndake na muno niguka muthenya umuthi Ngai atuhariye ni twi thigari cia Ngai na ndirakena ni undu ucio ni ndirakiambararia Ngai tondu ni mwihokeku ani ndagĩuka nigetha tugitungate Ngai tondu twiragwo muthigari kare kana ithu tuhonokete tuikare tuiguite mahinda mothe uguo ni undu ucio ni ndiragĩkena na nĩ ndakĩmũ-invite hau nigetha tukirathimwo na kiugo kia Ngai na ũrĩa Ngai ekwenda tũgĩke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. God bless you. Yeah. Thank you so much. Rathimo muno George. Ngai akwende na gũikia maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Thank you. Ketũgeithie nĩ ũcio ũngĩ. Wow. Mwathani agocwo mũthikĩrĩria witũ kana mwĩrori witũ wa Theophilus TV. Wewe hau thĩinĩ wa YouTube, Facebook twa welcome muno thĩinĩ wa thigari cia Jehova. Umuthi ni ithuĩ thigari umuthi gũkũ. So God bless you. Tũgĩtathagia Ngai twĩ hamwe na nĩegũtũtongoria. Karibuni sana. Asante sana. Reke tũgeithie nĩ ũcio ũngĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima Peter na nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter, ndĩ mũhonoku na mũrathimo. Thank you so much. Ngai akũrathime Peter na Ngai agwĩke maũndũ mega. Reke tũthiĩ harĩa mũico tũgeithio nĩ our brother David na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi. Mwathani agocwo. Mwĩroreri wĩ karibu mũno tũgĩthiĩ na mbere na Ngai akũrathime. Amen. Thank you so much. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime timu ĩno na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Ndĩna timu ĩngĩ haha ngũrio mũthĩ ndĩna andũ a mĩthemba yothe gũkũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ndũgĩtwĩre hai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Hamarĩtwo makongetwo Karis ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩ thigari-inĩ cia Jehova. Mũrathimo. Asante sana. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũguo timu yakwa Ngai wa mũrathime. Nĩ harĩ ũndũ ingĩenda mũnyite George. Yes. Na Ruben na timu ĩno nĩ harĩ ũndũ ingĩenda tũnyite. Also ndĩna timu ĩngĩ harĩa ya Jimmy, ndĩna Kuria, ndĩna mũndũ etirwo Pro na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ harĩ ũndũ ingĩenda tũnyite na no nyende tũthikĩrĩrie ũndũ ũyũ mũno. Kush no nyende tũthikĩrĩrie ũndũ ũcio mũno nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thamaki 16 twathoma mĩhari ĩrĩ. Mbere ndathoma verse number 24 ndacoka harĩ verse number 12. Verse number 12 rĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ ndenda tũnyite ũndũ ũyũ mũno tondũ nĩ wa kũguna na gũteithia ngoro citũ bro. Na nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mũndũ athiĩ kũndũ kũraya. Harĩ mũndũ wetirwo nĩ gũkio kĩa Ngai kĩrauga. Harĩ mũndũ wetirwo harĩ athamaki kethome verse number 12. Harĩ athamaki kũmaramara nĩ ũndũ wĩ magigi nĩ amu ũthamaki ũrũmagio nĩ waragania. Version ĩngĩ ndĩnayo haha rĩ verse number 12 rĩ ĩranjĩra atĩrĩrĩ harĩ athamaki kũmaramara nĩ ũndũ wĩ magigi nĩ amu gĩtĩ kĩa ũnene kĩrũmagio nĩ ũthingu. Mwathani arogocwo. Gĩtĩ kĩa ũnene kĩrũmagio nĩ ũthingu. Ha tũtirarĩrĩria ũhoro wa mũthamaki ũrĩa tũĩ kana arĩa tũĩ arĩa manakorwo meho, no ndĩrarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Atĩ kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria ũtũrie ũthamaki wa Ngai thĩinĩ waku nĩ ũtheru, nĩ ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na watũria Ngai thĩinĩ waku kĩrĩa gĩothe ũrĩkaga thĩinĩ wa verse number 24 yugire ndeto njega nĩ ta mũruru wa ũkĩ. Ndeto njega nĩ ta mũruru wa ũkĩ.
Uguo nduri urawika ugahananio na mururu. Sisi wote tunajua asali uri ikoragwo ina shama ati nduri urawika tondu Ngai ari thiini waku na ni witikirite Ngai akorwo thiini waku na wewe thiini wa Ngai ni murakinyukania na Ngai. Keyboard ni ukihura mundu etirwo Peter ikakoragwo ikiruta ciugo njega na ikiruta mugambo mwega utariraraka matoine mando. Ukihura gita Devi igakoragwo to gita tu tondu kuri ihuragwo kirafu na no gita te urahura no kiria gikurehe ngurani yeri ihuragwo na nja ni rirahurwo na muhurire wa thini wa nyumba ya Ngai ni utheru uthingu no ria wi wama wini ari na rithe witu kiria gikurehe ngurani gatagati ka wini urawina na wini wa andu aria winagwo na nja na wini wa mundu ri thia kuina kirafu na no muhonoki kiria gikurehe ngurani niwe nanie gukinyukania na gutwarana na Ngai uyo wito. Utungata wothe urawika ari pro ari kamera-ini kiria gikurehe ngurani gatagati gakuwe na media iria ingi ni gutwarana na Ngai na nigetha mutwarane na Ngai no ngino ukorwo no theru ukorwo no thingu no horo ria wi wama thiini waku nakio kiri urikaga kiri kirahananio na ndeto njega nika ndete no njegera hananio na mururu wa uki uri ukoragwo wina shama uri ukoragwo wina murio undu uri urawika ni uri ukoragwo ukiriririo uri gwa andu makienditherio guthikiriria undu uri urawika makienditherio guthikiriria giko kiri uragika tondu nduragika tu for the sake of gugika no uragika ni tondu ni kindu kiega na ni kindu githaka na ni kindu kia goro. Uguo Ngai wa murathime tugithie na mbere na gutungata na ni Ngai witu ne gutuika maundu mega. Uguo karibuni sana tukiingira horo-ini wa guthathaia Ngai na ni Ngai witu niwe guturathima na niwe gutuika maundu mega na ni tondu ni mutheru na ni Ngai mwihokeko. Asanteni sana. Thank you Jesus. Hallelujah. We worship you, Father. Etogothathaia Ngai. Hosanna, Hosanna, tumuimbie. Hosanna, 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 tumuimbie. Hosanna, Hosanna, tumuimbie. Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 tumuimbie. Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Tumuimbie. Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 tumuimbie. Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Makerubi, maserafi, wainama mbele zako wakiimba Hosanna.
Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Makerubi, maselafi wainama mbele zako wakiimba Hosanna, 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 tumuimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Makerubi, maselafi wainama mbele zako wakisema Hosanna, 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 imba Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Nakuabudu Bwana, umeinuliwa juu sana. Makerubi na maselafi wainama mbele zako wakiimba Hosanna, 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 Hosanna,
Hosana, tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, twakwambararia we, twakwambararia Mwathani, twakwambararia we, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani. Oh, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire, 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 niwagereire Mwathani, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani. Oh, niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani. Oh, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, twaguthathaiya,
Twagũthathaiya Mwathani, twagũthathaiya, twagũthathaiya Mwathani, twagũthathaiya, twagũthathaiya Mwathani, twagũthathaiya, twagũthathaiya Mwathani. Oh, nĩ wagĩrĩire we, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Oh, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Oh, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani. Oh, twakwambararia we, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani. Oh, twakwĩnyihĩria we, twakwĩnyihĩria Mwathani, twakwĩnyihĩria we, twakwĩnyihĩria Mwathani. Nĩ wagĩrĩire we, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire we, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Ngai we, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ. Wĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Wĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ.
ya Yesu Kristo wina inya munene thakame ine ya Yesu kwina inya munene thakame ine ya Yesu Kristo kwina inya monene thakame ine ya Yesu. Twambararie moko maitũ tũkiuga kwĩna hinya thakame-inĩ yaku Ngai rũciinĩ rũmũ, kwĩna ũtoria mũnene, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũnenehio na gũtũgĩrio, mũtũũro mwona mwene hinya. Twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mwĩhokeku Ngai, twaiga wĩ Ngai wa magegania, twaiga wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai ũgarũraga, twetie hinya mwerũ mũtũũro muoyo, twetie thayũ waku na hinya waku, twetie ũtorania waku kĩgongona kĩama, tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, mũtũũro mwona mwene hinya. Twetia thayũ waku thĩinĩ wa service ya mũthenya wa rũciũ, twamĩtĩrie thayũ waku Ngai, twamĩtĩrie thayũ waku Jehova, tweterie service ya mũthenya wa rũciũ thayũ waku, mĩthamakĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, onekana nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, thayũ waku wĩini-inĩ nĩguo twetia, thayũ waku ihoya-inĩ nĩguo twetia, thayũ waku kũrĩ andũ aku nĩguo twetia, thayũ marĩ barabara-inĩ magĩũka, thayũ ndungata ciaku ikĩrũgama, our bishop na our reverend makĩrũgama kĩgongona-inĩ, ametĩia thayũ waku Jehova, thayũ waku nĩguo ndetia, ũthamake no tũtongoria, ũthamake no tũihũrĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũtũũra muoyo, etĩria thayũ waku Jehova, kuma ibada ya rũciinĩ thinacara nginya rũciũ nginya mahinda marĩa ĩkarĩkĩrĩra, ametĩria thayũ waku Jehova, mũtũũra muona mwene hinya, tuokĩrĩra na kũregana na roho wothe wa gĩthagathago, ũngĩrekererio no gĩthagathago kũrĩ ibada ya mũthenya wa rũciũ, nĩyo twamĩũkĩrĩra, nĩyo twamĩagĩra kĩene, nĩguo twaũng'aũrania, nĩguo twaũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, magongona mothe makĩambarario marĩ kinyume na ibada ĩyo, nĩmo twamagĩra kĩene, nĩmo twamang'aũrania, nĩmo twamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haria thayũ waku, haria hinya waku, haria ũtugi waku, haria ũtorania waku, kĩgongona kĩama nĩwe twathura kwĩhoka, twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, wĩini ũkainwo mũthenya wa rũciũ, nĩũgũkorwo wĩna ngũrani, ihoya rĩkahoywo mũthenya wa rũciũ, nĩgũkorwo rĩna ngũrani, rĩkũrehe ngũrani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarie kiugo gĩaku, twarie ũnene waku, twĩrirĩrie gũkũgocithia, tũrĩ na ũtheru na ũthingu thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Taria wega waku, taria ũnene waku, taria ũgitĩri waku, taria ũrĩithio waku, magongona mangĩrutwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa rũciũ, marutĩtwo wiki ng'ima, ona mangĩ mangĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩmo ndamokĩrĩra, nĩmo ndamang'aũrania, nĩmo ndamaharagania. We anoint this place with the precious blood of Jesus Christ. Twamũra kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku, twamũra kĩgongona gĩkĩ na maguta maku, twamũra kĩgongona gĩkĩ na hinya waku Jehova, hinya wa Roho Mũtheru. We stand in the gap
Rucini rwa muthenya wa umuthi twarugama ithenya-ini riri tukiamura giikaro giki na thakame ya Jesu Kristo irireitikire mutharaba iguru giaria hinya na uhoti giaria utorania wa Ngai witu giaria kirathimo kia Ngai witu giaria hinya wa Ngai witu na utorania wa Ngai witu thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe, gotire Ngai ukitawe, gotire Ngai ukitawe, igoro mona ona kyoria kyoriku, gotire Ngai ukitawe, gotire Ngai gotire Ngai ukitawe, gotire Ngai ukitawe, igoro mona ona kyoria kyoriku, gotire Ngai ukitawe, we munene Ngai na we mutugi, gotire Ngai ukitawe, Niguo Jehova gotire gotire Ngai ukitawe, igoro mona oh yes ona kone akoriku, gotire Ngai ukitawe, mwere gotire Ngai ukitawe, gotire Ngai ukitawe, igoro mona ona kyoria kyoriku, gotire Ngai ukitawe, gotire Ngai Yohana tawe, gotire Ngai ukitawe, gotire Ngai ukitawe,
rushine rwa muthenya wa umuthi ari na ithe witu turi ihinda-inĩ rĩa gũthaithana na rĩa kũhoya Ngai ũyũ witũ. No nyende tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩ o harĩa hothe ũrĩ nawe ũratwĩrorera. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kũrĩha thogora wa gũka, angĩ ona megũka na marareta mũthenya wa ũmũthĩ, but their mission and their agenda nĩ ũndũ ũkĩranĩte na nĩ ũndũ ũtiganĩte no ũndũ ũrĩa ithuĩ tũraũmathia. Angĩ makarĩha thogora ogetha mathararie igongona rĩa mũthenya wa rũciũ. No nyende tũrũgame ithenya-inĩ rĩu tũharaganie na gũkĩrĩra magongona macio mothe. Thogora wothe ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ arĩ na muoroto ũtiganĩte, arĩ na meciria matiganĩte. Thogora wothe ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ arĩ na mũbango ũtiganĩte no kĩrokanĩte na ũrĩa twĩnaguo. Mwĩre tũrũgame ithenya-inĩ twĩre Ngai witũ, any other mission apart from your mission we abort it this morning, we destroy it this morning. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaharagania mission ingĩ ciothe, njĩra ciothe na rũgendo ruothe rũngĩohwo. Thogora wothe ũkĩrĩhwo ũrĩ kinyume na gũthararia ibada ya mũthenya wa rũciũ. Mũtũra muo twarũgama ithenya-inĩ, ithe tiwe ũranjarĩirie, ũranjĩra ũhoro wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. We stand in the gap today tũkĩharagania magongona mothe makĩambarario nĩ ũrĩa mũũru, tũkĩharagania thĩnjo ciothe ingĩthĩnjwo nĩ ũrĩa mũũru, tũkĩharagania mĩbango yothe ĩkĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru, tũkĩharagania moko mothe mangĩnyitanwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa rũciũ. Nĩmo ndamokĩrĩra na kũmaharagania, nĩmo ndamang'aũrania. Twaharagania ũruo wothe, twaharagania thugundo ciothe, twaharagania mĩbango yothe. Thogora wothe ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ wĩna muoroto mũũru, nĩguo twawagĩra kĩene, nĩguo twawagĩra kĩene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo gĩikaro gĩothe kĩngĩkorwo gĩikarĩtwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa rũciũ, twaharagania magongona macio, twamathĩrĩria roho wa confusion, matiĩtaũkwo na matiĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, twaria hinya waku Jehova, twaria ũnene waku na ũgitĩri waku. Tumejitoa kusimama kwenye mwanya asubuhi ya leo, tukiliambararia rĩĩtwa rĩaku, tukĩrĩnenehia rĩĩtwa rĩaku, tũkĩtangatha kiugo gĩaku nĩkĩo gĩkũneneha. Ũthamaki wa thamaki, ũthamaki wothe ũkĩambarara ũkĩranĩte na ũthamaki waku, nĩguo twawagĩra kĩene, nĩguo twaũng'aũrania, nĩguo twaũharagania, nĩguo twaũmomora. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, moko mothe mangĩnyitanwo marĩ kinyume na ibada na igongona rĩa mũthenya wa rũciũ, o ta ũrĩa ũtũũraga wĩ ũtũire, twaharagania, tuokĩrĩra magongona macio, twaharagania mĩbango ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wothe ũngĩũka arĩ na muoroto na arĩ na muoroto wa gũthararia igongona rĩa mũthenya wa rũciũ, twĩtigithũkanĩtie nake, twĩtigithũkanĩtie nake. Ĩkĩra mũhaka gatagatĩ gaitũ nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩkĩra mũhaka gatagatĩ gaitũ na wothe ũroke na mission ya gũthararia igongona rĩrĩ, wothe ũroke arĩ na mission ya gũthatia igongona rĩa mũthenya wa rũciũ. Ndaharagania na tuokĩrĩra na twamugĩrĩria na twatangatha, ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu usafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu zote na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Madhabahu ya wachawi yameshindwa na Yesu. Madhabahu yote ya wachawi, madhabahu ya wachawi yameshindwa na Yesu. Zimeshindwa madhabahu ya wachawi yameshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Imba damu ya Yesu, imba damu ya Yesu, hiyo damu inaweza. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Imba damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu inaweza. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Asubuhi ya leo damu inaweza. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. We murangeri ragira ngoro yakwa, tondu arangeri marutaga watu. We mwaki wa nyumba ndakuhoya njakire no, tondu cia kwiyakira no ire momokaga. We murangeri ragira ngoro yakwa, tondu arangeri marutaga watu. We mwaki wa nyumba
cia kwĩakĩra no irĩ momoka ikwĩhang'ĩra rĩngĩ oye nĩ ndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndoiga ikwĩenjera rĩngĩ we mwanyũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩ ndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndoiga ndikwĩenjera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ rangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri oh my God rangĩra ngoro yakwa tondũ rangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba oye ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka mũrangĩri we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ rangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kanitha wa Ngai ndũreke twĩre Ngai ũyũ witũ twĩrirĩirie kũrangĩrwo nĩwe mũthenya wa rũciũ tũgĩthaithanĩrĩra wa bishop tũgĩthaithanĩrĩra wa Mam Reverend Rachel nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa Ngai athagathagĩte mũthenya wa rũciũ magĩũka kũrũgama kĩgongona-inĩ reke twĩre Ngai amarangĩre magĩũka na njĩra twĩre Ngai amarangĩre o harĩa hothe ũrĩa mbararia moko maku ĩtĩkĩra gũtumũra kanua gaku ũthaithanĩrĩre ndungata ici ĩra Ngai twahoya tu ũrangĩre ngoro cia wa bishop rangĩra ngoro ya wa Mam Reverend Rachel rima ya ntarabozaya rima shakabagandarabo rima ya ntarababazaya my God and my Father we mwaki wa nyũmba twahoya wakĩre ngoro ĩno twahoya ũrakĩre ngoro ĩno ya wa bishop rakĩra ngoro ĩno ya Mam Reverend Rachel twagitĩrithio tungata ũthagathagĩte no kaharĩrĩria thĩinĩ wa mũthenya wa rũciũ magĩũka kũrũgama kĩgongona-inĩ hametĩria hinya mwerũ hametĩria ũtugi mwerũ hamagitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo oruo wothe na thugundo ciothe cia ũrĩa mũũru ikĩthagathagwo na ikĩharĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru nĩcio ndaũkĩrĩra nĩcio twang'aũrania ũruo wothe ũthagathagĩtwo mbara ciothe iharĩrĩirio ũruo wothe ũthugundĩtwo nĩ ũrĩa mũũru nĩguo twaũkĩrĩra nĩguo twaũng'aũrania nĩguo twaũharagania nĩguo twaũmomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe
Ngai Morio, Ngai Roho Mutheru, twandikire wega wako, twandikire utorania wako iguru ria wa bishop, iguru ria wa mama Reverend Terecho Akare na Bishop John Githire na magiterithia na meteria rwirigo Romwaki wa Roho Mutheru mutura muoyo matoranirie ni tondu we wi Ngai giterithia kanitha wa Ngai rucini rwa muthenya wa othe ni thengio ni tondu wi mutheru Ngai ni thengio ni tondu wi muiguatha ni thengio ni tondu wi Ngai wa magegania haruruka na undu wa wega wako haruruka na undu wa tha ciako haruruka na undu wa ugitiri wako thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Morio ona Ngai Roho Mutheru Thuthuria ona gakorana gacama wega gahutahutia ngona we Ngai muthemba mwega muoyo-inĩ wakwa nĩngwĩtie gathuthuria ona gakorana gacama wega gahutahutia ngona we Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega ngũkunĩte ũgacama wega muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega tukwambararia wi muthemba mwega Ngai rucini rwa umuthi niguo Ngai muoyo-inĩ wakwa nĩndwĩrĩtie gathuthuria ona gakorana gacama wega gahutahutia ngona we Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega ngũkunĩte ũgacama wega muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya we mũrigitie muthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya ngoro meciria we nĩũhonagia we mũrigitie Muthemba
tu Ngai ucio muthemba mwega ndimwire we Ngai ucamaga wega niwe ngoro citu cierireirie gutungana nawe niwe ngoro citu cierireirie gucemania nawe kigongona kiama ndumwire tu muthinjiri uri tha we utoire tori uturaga mwire we Ngai muthemba uria mwega niwe twirireirie gutoranirio niwe twirireirie kugitirwo na kuikwa maundu mega niwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru ndaria thayũ waku ndaria hinya waku ndaria ũtugi waku ndaria ũnene waku ndaria ũkaru waku kĩgongona kĩama kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega we wĩ Ngai wa kwĩrirĩrio wĩ Ngai wa kwambarario wĩ Ngai wa kũgocwo na gũtũgĩrio gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe we nĩwe ngoro citũ cirapararia we nĩwe ngoro citũ iratũgĩria we nĩwe ngoro citũ iranenehia we nĩwe ngoro citũ irathathaia Ngai kĩhumo kĩa mawega Ngai kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mathaka Ngai kĩhumo kĩa maũndũ marĩa magĩrĩru Ngai kĩhumo kĩa maũndũ marĩa makũgocithia ona magũteithia Ngai ũyũ witũ ndaiga wambarare ndaiga ũnenehe ndaiga wambarare ndaiga ũgocwo ndaiga wambarare ndaiga ũtĩke kĩgongona kĩama na kĩrĩ hinya kĩgongona gĩcenjagia na gĩkagarũra kĩgongona kĩhingagia we mũhingia wa ciĩranĩro we wĩkaga maũndũ mega kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania atĩ wĩũrũngie kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩkĩrĩro gĩ guoko-inĩ gwaku nĩkĩo twathura gũkwambararia nĩkĩo twathura gũkwĩhoka twĩtĩkĩtie na tũkehoka maũndũ manene na maũndũ mathaka nĩ megwĩkĩka na nĩ mekũhinga thĩinĩ wa ngoro citũ mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaria thayũ waku ndaria hinya waku ndaria ũtugi waku kĩgongona kĩama na kĩa ũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega tũrarika presence yaku na hinya waku tũtoranĩrie kĩgongona gĩtheru twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru katika jina la Yesu Kristo rima ya ntarabozaya nĩ thengio muoyo. Jesus, we worship you, Father. Thank you, Jesus. Salama rohoni, Oh, yes. ni salama rohoni mwangu. Salama
Twike maundu mega Jehova, we wikanaga wega, we ugitagira, we urithagia, we umenyagirira, we utoranagiria andu aku, twirireirie gwikwo wega niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndarugama ithenya-ini riri hari na aria ithe witu, reke tuharaganie uruokio wothe, mĩariĩkio yothe, thugundoikio ciothe, ihunjio cio ria mũũru, aria ihunjagĩria andũ a Ngai, reke tũciagĩre kĩene, twĩthĩtangathĩre matũ maya maitũ, twamahũthĩra Ngai mũtũũra muoyo, tũhathĩre twathĩrĩrie ngoro citũ, tũciĩre twacihũthĩra. Ngai ũwĩho, Ngai wĩiguaga, Ngai ũcenjagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rima shakabagana, Rima yantarabozaya. My God and my Father, have your way, Jehovah God, have your way, King of Kings, have your way, my Master, have your way, El Shaddai. Ndarugama ithenya-inĩ rĩrĩ
Mutura muona mwana hinya kungaurania magongona make kungaurania mutura muoyo thugundo cia muro niwe twahothera ngoro citu niwe twahothera meciria maitu niwe twahothera utungata tugatungata muthenya wa rucio mutura muoyo niwe twahothera kigongona kiama haruruka twike wega haruruka tutoraniria haruruka tugitire haruruka turithie haruruka tumenyerere haruruka twike wega thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio Ngai roho mutheru twatia kirathimo tweria hinya mweru twaria tugi mweru twaria tha ciaku twaria torania waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru na mari wa ithe witu ndio tangathe thakame ya Jesu Kristo giikaro-ini giki giothe tangaza damu ya Yesu tangaza ukuu wa Yesu katika jina la Yesu Kristo rima shakabaganda rima yantarabu rima zikabaganda our Father who art in heaven urabashakayanta niwe turakaira ithe witu wewe iguru niwe turakaira we wapararitio utari Ngai ukiigananio nawe muthamaki wa thamaki niwe ngoro citu inyoteire na ciĩrirĩirie niwe ngoro citu zinatamani usiku huu wa leo katika jina la Yesu Kristo rimasha kabaganda. Nataka tukumbuke service ambayo tutakuwa nayo jioni mbele za Bwana jioni hii ya leo. Nena tu baraka juu ya service hiyo ya jioni katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana twetie hinya wako twetie tugi wako twetie gutoranirio niwe twetie kugiterwo niwe twetie kurithio na kumenyererwo niwe thiini wa ritwa ria Ngai murio na Ngai roho mutheru tugithio penea hwaine mutura muona mwene hinya twetie torania wako twetie kirathimo giako twetie kugiterwo na kumenyererwo niwe twetie gutoranirio niwe kuma thaa 10 mutura muoyo tugithio penea Abba Father twahoya kwikwo wega niwe twahoya kugiterwo niwe twahoya kumenyererwo niwe itura rĩrĩa tũrĩthiĩ rĩa Njathaine ngomongo mutura muoyo Ngai iria ciaragia Ngai iria ithamakaga itura-inĩ rĩrĩ nĩcio twaciagĩra kĩene nĩcio twacikiria nĩcio twaharagania magongona mao mothe twagĩra kĩene thugundo ciothe cio rĩa mũro twatangatha thakame ya Jesu Kristo twatangatha ũtorania wa Ngai witũ twatangatha rũirigo rwa mwaki wa roho mutheru tutoranirie kigongona kiama twike maundu mega ni tondu wi mwega wi mwihokeku na wi Ngai mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti ni thengio ni tondu wi mwega
makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, nĩguo Baba arĩa maragia na tũnua Jesu ngoro-inĩ tiguo. Ikĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, twakwĩra nĩ wega, nĩ wega makĩria, rũcinĩrwo ũmũthĩ Baba, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Ngai witũ, ikĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Kanitha wa Ngai, tũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wega. Mũthenya ũyũ no gũtangathwo watangathirwo, no ĩndĩ Ngai witũ nĩ aũkinyanĩria. Ndũmũcokerie tu ngatho harĩa hothe ũrĩ, ũmwĩre tu ti itherũ nĩ wagĩrĩire gũtĩo, ũmwĩre ti itherũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo, ũmwĩre ti itherũ nĩ wagĩrĩire kũneneha na kwambarara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩama, the fire you have brought us Jehovah God. Ndagũcokeria ngatho mũtũra muoyo nĩ tondũ wa ndũkarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mekuma kũraya, ona nĩ kũrĩ makauma kũndũ kũraihu mũthenya wa rũciũ, othe magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe. Ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩama, narĩa mbararia rĩĩtwa rĩaku Aba Father, narĩnenehia na kũrĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ndakwambararia kĩgongona gĩtheru, ndagũtũgĩria kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Tũthamakĩre kĩgongona gĩtheru, twĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtũgĩ, twĩke maũndũ ma magegania mũtũra muoyo, tũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ndagũcokeria ngatho Aba Father, nĩ athuri ũkuohora. Ndagũcokeria ngatho Aba Father, nĩ anake ũkuohora. Ndagũcokeria ngatho, nĩ airĩtu ũkuohora, nĩ ciana cia ngenge, ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu ũkuohorera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe ũthugundĩte kũmeka na kũmahingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega na ũtugi waku Ngai, ndaria tha ciaku mũtũra muoyo, ndaria ũtũrania waku mwene hinya na mwene ũtugi. Harũrũka nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega, ona maũndũ ma magegania nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai wa magegania kĩgongona kĩama.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ, tũnyitithanie ihoya rĩu na tũkũhoera igongona rĩ mbere itũ rĩa gũthiĩ Mombasa county wa mission ĩrĩa ĩ mbere itũ. Mwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩwe twehokera ũtungata ũyũ, nĩwe twehokera ũtungata wĩ mbere itũ wa gũthiĩ Mombasa kũhunjia kiugo gĩaku, kũhunjia ndũmĩrĩri yaku. Mũtũũra muoyo nĩ kũrĩ ngoro cirerirĩria gũthiĩ na itirĩ cirona mbeca. We mũheani, tondũ ũguo kiugo gĩaku kĩrauga, we wĩ Ngai mũheani, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania atĩrĩrĩ, mũtũũra muoyo na mwene hinya, atĩ betha na thahabu ciothe nĩ ciaku Mwathani. Ndetĩria ndungata ciaku cia thuri cia atumia, anake na airĩtu arĩa merirĩria gũthiĩ kũhunjia kiugo gĩaku. Ndametĩria mbeca cia kumagara gũthiĩ kũhunjia kiugo gĩaku. Ngai ma-provider, nĩ tondũ we nĩwe ũprovidaga arĩa metereire na maratanya kũheo rũthani, andũ arĩa maikaranagia nao, marĩ athuri marĩ atumia. Jehova, ndametĩria kibali gĩaku, ndametĩria hinya na ũtugi waku. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene ũtugi, twarĩria Mombasa thikĩrĩria na igue ndagĩka na ithaa rĩrĩa tuoka kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai iria ciahandirwo na Ngai cianahandwo itũũra-inĩ rĩrĩa Mombasa, nĩcio twaciarĩria, itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twarie ũtũũrania wa Ngai, twarie ũgitĩri wa Ngai, twarie ũrĩithia wa Ngai witũ, twarie kĩrathimo kĩa Ngai witũ, twarie ũnene wa Ngai ũyũ witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twakiria magongona mangĩ mothe marĩa mambararagio barabara-inĩ andũ aku magĩthiĩ, ma black spot o ciothe nĩcio twaciarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩa. You have no power, mũtirĩ na hinya. O the black spot nĩcio twaciarĩria, twaharagania ũruo wothe, twaharagania magongona macio mothe. Twaria thakame ya Jesũ Kristo, twaria ũtugi wa Ngai witũ, twaria ũtũũrania wa Ngai witũ. Twatũma kiugo gĩaku itũũra rĩa Mombasa, mũtũũra muona mwene hinya, reke tũkinyie tũtooranĩirie, tũkorio tũthagathagĩire no tũharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku na ũgitĩri waku, ndaria ũnene waku na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Karibu Yesu, karibu, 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 karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Nataka na wewe, nataka kunena na wewe, nataka kunena na wewe, moyo wangu upone. Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu upone. Nataka kujazwa na wewe, nataka kujazwa na wewe, tunakuhitaji. Nataka kujazwa na wewe,
kuguzwa na wewe, nataka kuguzwa na wewe, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, Karibu Yesu, karibu katika ibada zetu. karibu Yesu, karibu moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, Karibu Yesu, karibu karibu Yesu, karibu moyo wangu upone. ijulikane Tunapomwambia Bwana hivyo, tunapomwambia Mungu wetu na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, ni vyema ujiachilie mbele za huyu Mungu wetu, na ninajua atakubariki na kukutenda mambo mazuri. ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane My God, tena mambo makuu, mwambie Mungu wetu ijulikane. na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako, Mwambie niko mbele zako Mungu wangu, ninanyenyekea ninanyenyekea nikutafute, utafute uso wako. mahitaji yangu O Mungu wangu, ninakuletea, haleluya. mizigo yote ninakuachia, niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia, ijulikane na ijulikane wewe ni Mungu, asubuhi ya leo, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote
ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo mazuri, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Mbele zako miguuni mwako nimenyenyekea, nikutafute mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia. Mwambie tena, niko mbele zako.
no nyende ndagika ta 10 uguo no nyende tuteithie muthikiriria witu atuteithie tumuteithie gutaukwo na kumenya mundu emenyaga ati andu a Ngai mundu amenyaga ati kuri abatie gukorwo ari tokirio microphone icio ciothe kuria tondu tutigo pointio mundu no uri ukorwo wina njio ya kuigua hari uri ngiteithia hari kiugo kiria ingira mundu ucio nigetha atuike ni ahota kumenya na ahota gutaukwo na ni ahota kunyita undu mwega na undu wa bata na ni Ngai ni agututeithia na Ngai witu ni aguturathima na ni agutuika maundu mega ni tondu mutheru na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muiguatha. Wow. Amen. Nikiurio tuorio tumererie mundu wi hau kwa ambaye unasemanga yali tu na githwairi iko tu sawa tugutukanie ciothe kejuge akwimenya ndungimenya no ni murigo Ngai ekiraga thiini waku na ukue na patience sana na hiyo kitu na kuihoera muno afu hiyo Mungu akiweka kitu ndani yako itoke ndani ya roho yako wewe mwenyewe, akikuru ni worship, akikuru ni guitar, akikuru ni key, inatoka ndani yako, ni kitu unaitoa ndani yako, sasa ndio inakuja ina expose ikiwa nje. So ni kitu unakuwa kwanza umeipika ndani ya roho yako na meshiria maku na kanua gaku, maitho maku, kila kitu yako inakuwa iko ndani ya uko ndani ya hiyo kitu, ndani ya tuseme for example ni worship, unakuwa ndani ya hiyo worship. Kuna wale ambao wanaongozanga worship no matiri thini wa worship hiyo, so no mwaka wabe wigire thini wa worship hiyo nigetha Ngai agutumire uthie haraihu. So hakwa ni ndungimenya no Ngai ekirire thini waku kindu kiu nigetha riu usaidia wengine, tondu nikisema ujijue unaweza ukapotea, tuseme tu hivyo, ninaweza irudisha hivyo. Na usio geuma na different answer. Fita niwe ndirona ukiro oraguo kwa iguru no orakuoera thi ni ndagikuona. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Titagwo Fita Demonoku. Napenda Mungu. Kuvumilia yako home. Simple ni join church. Abarikiwe. Thank you haya. Mwathani agocwo. Amen. Thank you muno pastor na ni goto invite thini wa thigari. Ana ni ndirabararia Ngai tondu kuma riria twahonokaga mundu juga mundu ndaciaragwo imuhonoku no riria twambiri kwiragwo uhoro wa Ngai tukiambi kwiririria nino nyanji na kuga horo ikiheo kana talent either kuina kana kuhura instrument. Kindu kia mbere riria mundu ahonoka kana ucio honokete kana uri utahonokete hingo ciothe riria wathi nyumba ya Ngai Ngai ni twiragwo nyumba Ngai kwina iheo nyingi. Ngai ni waingira nyumba-ini ya Ngai ni agucagurira kiheo akambi gukuhe kiheo. Undu uri wa bata muno ni gukorwo muhoi. Undu ucio ungi ni kumenya raini yaku ni iriku. Taru ni riria ni ndahonokire ni ndiahuraga keyboard no ku dance ndendete ku dance ni nyendete ku dance muno. Riu jikarite oku ngiona ngigwa ndina murigo wa kuhuraga keyboard na kuigwa kuina uguo
na nigucokeria Ngai ngatho ni undu ucio. Uguo ngwenda kwamba kumiriria mundu uria ukorwo kanitha-ini ni igua ni araina no ka kuina na macini cia karemo taringi kuina, ngwenda kumwe encourage ndimwire atiriri Aikono ahoire Ngai na agikuhe kiheo kiu kana ugikora wina kiheo kiu. Undu uri bata muno ni kumenya raini yaku. Ucoke wethe njira iria ungika oko ni practice. Kuri mundu pastor wiguaga ena rwimbo na hau akaina muci akihura ngo kana akiruta mawira akaigua kina rwimbo wega akarurikia akaigua ni ina na ni ariki no kakuina akarigwo anahende tuga mundu aigua rwimbo kwa that is my song no kakuina na taringi na andu kana taringi tutue ni keyboard ni kuri muthaki kuri kuhura keyboard na he guthaka keyboard ni ngwenda kumiria sana huri instrument ni no ndimere ni nduganite na ndugi muno matari ahoi ni wega ko wi muhoi undu ucio ureka oko ni kuhura ni moko maku ikaraga hingo ciothe wi mutheru ethaga muthenya umwe gatenga uga fast ukera Ngai aguteithie tondu ni tani ndahuraga instrument pastor na ndiainaga no kuhetukira kuhoya Ngai ngikora Ngai he maundu anyongerera uguo ngwenda ku encourage either mwanake kana muiritu kana muthuri ona mutumia uhuraga keyboard ni kuri andu mahuraga keyboard different kana guitar gita nayo ndingiuga ni uhoye Ngai ucoke u practice na kindu kiria kia bata muno ni kuhoya Ngai na kumumenyithia ukehinga ugetha muthenya ukahoyaga na taringi na mwaka ukianjiriri mwaka ukaruta sacrifice ni undu wa kiheo kiu tondu kuri na andu otoria wanjiri wate kuri na andu mahuraga ngita kirabu-ini o ngita ino turahura kanitha-ini uguo ni wire Ngai aguteithia kuri andu makora ni mamenya keyboard kana ngita kana kuina riri aturiino agacoka agathi mwena uria ungi nigenda ku encourage mundu ucio ndimwire atiriri Ngai akoni akuhete kiheo kihuthire nyumba-ini ya Ngai na waria mahetwo kiheo gia kuina na wikaraga taringi waingara kanitha-ini guikara kuria thutha ni wega etha coordinator wanyu wa prison worship mubanga ni mweka practice na nigetha ringi uhota gutongoria andu acio presence ya Ngai yaikuruka kana ugateithia mundu ucio ngitaringi uririria kuina nini ndirutanaga